Murigo ugetia kamurigo kagura guku online ugetia kamurigo muno na gagoka nginya mucii yes na gakinyo kona niko kamurigo kau kari ogwititie ito ni tuguraga by the wakora ati ona ringi na ringi ona twanagura tukaige tureherwo haha kana ukaiga reherwo gwaku mucii ithe tiguo riu mothe nyuma na mundu anjira atiriri andu aya agutuma mirigo ringi na ringi ona ori ni mekwenda merore muno makiria tondu kwi murigo ungitumirwo kata uthukie gwaku ndamuria nike njira atiriri ndirigite gwitia murigo kanyamu agurite uri ungithie wone nduka wone tuindo twega akiona tuindo twega guku online indo iria andu acio nduka makimekaga atia mendagia no nduka yo ndamenyete kuri ona indo ingi stiru ciendagio no wekire onire ri tondu ma post ni onire indo iria irakendio ri then it happened that nduka yo ni endagia indo ici cia tucieta gwatia na gikuyu ici cia riri cia airitu gwikenia no acio na nduka ici guku nyamake nyamake gokoro nderuthuria gogo nderuthuria andamane na mundu gwitwara waine na rindobe ogema nyero vile arugongo ri lakini ndo wesiku na ukinya tave ndo wesiku etirie kanya na ni mundu rume agetia kanya mobile the we na akigura na akirwo na akihena nginya nyamu kuria address cia harege kurehwo gwake mucii andu acio ni mekaga delivery na nyamu agacieta gwa ngaki and it was delivered no anyita na riria ka delivery fortunately is just a man and with the wife there and then when the thing was delivered it was not what he had asked for whatever he had bought was not that one ni kuhitanio mahitanirie makemuohera ri makemuohera kindu kia mundu wendaga kanyamu kau eondoreti kamuhiki wetitie ni undu oria gugeikarire ni undu oria kohanite akehengecani hari hakwa hari mo hari address kuria kaguo ni guthie ri gathire kwa muthuri uriku uyu na gatiokire kuraihu aca reke tuge gokirio haha twitaga kaha west ri area yo mukiro uyu gwa kaha west ri he andu etagwo kia mumbi no anyita gokirio kou na gakiambata furo ile ikoragwo kou kundu kuriku kuria iguru riu mena mutumia wake makahingura ri riu amenya kaya muka kiambia bara yes kiambia bara tondu na ekindu maithe na utangenda muone mwina mutumia waku ithe tiguo na riu mahingura ro uguo hatari ati na ki na undu hatari undu tondu we ni kindu ringi agwititie ringi kanya mutatatai ona box uri hana ri hingura wega tiga kwimakithia hingura wega hingura ino no kuhuragira ni yakwa hihi ngwire indo ni yengecanaga muno no kaugatia guo kuhingicithanio tunyamu tou tutiagirwo gwika atia kuhingicana kambatire guo nginya fourth floor kambata nginya fourth floor gagituika delivered wanyita gatuika delivered riu na ndigugikena tondu ni akitiria kanyamu mutumia hau ati gukihora kuona kaniko and then they even had to call nigetha mutumia akorwo nima akorwo na wira ti wo gwitika utiko uyu agwititie aiguaga andu acio makiaria thimu-ini ati kama kwanyira muziko ya rodala tiruweka gani kuna kila haja napiga kelele hapa ale no mbere amukinyete hau nginya kuhura thimu nikambire kurehe ciuria ndui no nginya riu ndui ni gacore na kena manyuo na kena nginya canja na njira wa ciana ni ona
ndĩrera wone mũndũ ũngĩ tũthiaga Tou. Arajĩra gũkũ tũkĩadvertise gũkũ kĩrĩa social media. Aranjĩrire kuma P2 nĩ tuo next. Nĩtuo tuoete gĩtĩ kĩu kĩngĩ. Tũnyamũ tũu atĩ mĩthemba ya mbũkũ, ciĩhuruta, nyamũ cia gĩthaka, njogu. Kwĩ mĩthemba. Kwĩ mĩthemba. Nĩ tũrete mĩthemba. Kwĩ mĩthemba butterfly, rabbit, elephant. Kwĩ mĩthemba ya tuo. Na nĩ akristiano. Rĩkĩ? Nĩ akristiano. Yes. Rĩu ũhoro ũcio wakĩrehe thĩna mũno. Rĩu andũ acio akĩrĩa rĩ online na kuohera andũ indo rĩ, by the way nĩ ihĩtanaga mũno, indo nĩ ihĩtanaga na especially ũngĩkora rĩrĩ mũndũ rĩngĩ kũndũ gũkorwo kwĩ busy na rĩngĩ ũkora atĩrĩ mũndũ ũcio online na arĩ wika, koguo wonaga nginya akĩgeria kwandĩka kũhanyũkania na orders, tondũ haha he mũndũ ũrauga nipatie hiyo na ũngĩ haha igũrũ nĩ akuĩte nipatie hiyo. Nĩ matiga gũtukania indo ingĩ mendie tũnyamũ tũu tũtheri. Nĩgetha rĩrĩ we ndoka online rĩ ndĩramenya nduka ĩyo ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ yendagia tiga tũnyamũ tũu. Ndingĩgũra thaa kũu tinjĩtie thaa we ũndehere kanyamũ kau. Ĩkorwo rĩngĩ nĩ gathaa ndona kega ga classy ndauga gaka kĩgũrĩre gaka we rĩu ũreterera gathaa ũke ona nginya ũkĩhingũra hau mwĩna mũtumia nĩgetha akĩone gathaa karĩa wagũra. Harĩa ngenire nĩ kũnjĩra atĩ na nduka ĩyo nĩ ya Mũgĩkũyũ. Ndĩraiguire mũtumia ũcio akĩuga we Jonte mũrigo wake amũmbi kauma ũrĩkũ? Gota kendora ithe ndineanire ũthiĩ we oneanire ũrĩa warondore tuwe customer cia haha thimũ-inĩ taria nake. Reke njũke wake wĩ haha wĩ thimũ-inĩ ũkamba kũmwe kwani nigani mlinitumia pole hiyo ilikuwa client mwingine hiyo ni ya Eldoret. Pole tulikosea address. Kama ile tu na tora replace-ra. Gaka nĩ gathũkire gatanire ta warranty. Atirasati. Oyo ngoma ile jingo. Andũ mamenyagĩra maũndũ. Ũmenyagira maũndũ hau arũkangĩrehwo kwanyu nĩguo nyirangari onake angĩmenya nĩ kũrĩ tũnyamũ ta tũu onawe tondũ mawĩga kunũrĩra hau mũranagia nĩ kĩ kĩu na tondũ inyuĩ mũkĩrĩa kũrũ mũtiramenya rĩ mwakiumana na kwĩrana na thĩ ĩno nĩ ĩrathiĩ mũno rĩ rĩu no twĩnyitĩrĩire.